Kuringana na ndumiriri ya FKF, thuguri ya athaki gatagati ka irabu guku bururi-ini yongereirwo nginyagia muthenya wa Jumaa tariki 6 mweri uyu. Gukiri uguo kuri kirabu kiria gikwambatirio ngathi thiini wa rigi nene kimera kieru mahetwo nginyagia tariki 13 mweri uyu. Riri mbitika cia gutuithania no kambatirio ngathi gatagati ga Vihiga United na Kisumu All Stars igathakanwo muthenya wa rucio aria ni mbitika ya gucokeranwo. Kimera kieru kia rigi nene ya Kenya gitanyitwo kwambĩrĩria tariki 21 mweri uyu wa 11 rungu rwa mĩtaratara mĩkinyaniru ya kwĩgita na homa ya corona. Kongi nakuo mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũmakĩra kĩharo kuona nĩ marathĩnĩka na njĩra nene. Kulingana na sisi tunajua project ya Uhuru na hii manifesto yao ya Jubilee ilikuwa wamesema every county wataweza kuwatengenezea uwanja kwa headquarters, lakini tumekuja kuangalia katika Baringo County hakuna uwanja hata moja ambao governor wetu kama Munyako saizi Kiptis ameweza kufuatilia na itengenezwe. Anake amaugite kaunti ĩno gũtirĩ kĩharo ĩngĩtĩ anakio makiuga kũrĩ na iheo nyingĩ cia mũbira wa magũrũ cirorĩra thĩ mwena ũyũ. Hapa Kabarnet is our headquarter. Tunaomba kabisa governor kuja hapa utusaidie tengeneza vijana uwanja, na pia tunaomba ukuje karibu na mambo ya sports. Hatuje kuona kwa sports kabisa. Tumechallenjiwa sana hadi tumeweza kuchukua hatua sisi wenyewe kama vijana tuweze kuungana pamoja na tutengeneza kiwanja chinzi ilivyo hadi sasa hivi. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba governor wetu Bwana Kiptis tunamwomba aweze kututengenezea uwanja wetu uwe mzuri. Kuri uguo ningi anake nĩ maugĩte atĩ kĩharo kĩrĩa marĩ nakĩo kwa ihinda rĩrĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩũru mũno makĩria ona gũcũngĩrĩria nguraro kũrĩ athaki hingo ĩrĩa marĩ kĩharo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.